MCA ya Kiambu ni mathiete na mbere gũcakaya na kũharĩria ũrĩa makahurukia ũmwe wao ũrĩa ũrakuire thutha wa gũkuruhana mũtino-inĩ wa barabara mũthenya wa Kiumia. Ũhoro ũthuthuria tũgũtigĩra honge cia thirikari iria cihetwo wĩra ũcio. Wĩra witũ thaa ici ũrĩa twa decide twĩ ma MCA nĩ kũrũgama na family na kuhakikisha wagĩrĩru wa mathiko na welfare ya family. Kũringana na speaker wa Kiambu Charles Thiongo, mambĩte kũrũgamia cikaro nginyagia mathiko mathire. Nĩtwarũgamia cikaro cia afternoon ũmũthĩ na rũciũ na wiki ĩrĩa ĩngĩ nĩgetha tũgĩe na mũbango na mũno tũkĩrongoreria ũhoro wa mathiko macio ma mũthenya wa kerĩ mweri 1 wa 10. Ũguo tuona tũrĩkĩrĩrie tũmũhe gĩtĩo kĩrĩa kĩmwagĩrĩire na tondũ ithuothe ona tũrakorwo twĩ kũrĩa kwa mũciĩ kũrĩa macakaya marekwo kũrĩa Ngũigwa, tuga nĩ wega tũkorwo twĩna in solidarity na twĩ in support ya family ya Ezra ĩrĩa nĩ nini mũno. Gũkĩrĩ ũguo, mũtaratara wa kĩama kĩa UDA nĩguo ũkũrũmĩrĩrwo nĩguo kũihũria ithenya rĩa Ezra Kabuga ũrĩa ũrarĩ MCA wa gũthukio. Ũhoro-inĩ ũyũ moko-inĩ ma kĩama kĩa UDA na rũhonge rwa IBC na nĩ tũrehoka atĩ nĩ megũkorwo makĩrũmĩrĩra mĩtaratara ĩyo o njĩra ĩrĩa ya kĩwatho. Ithuĩ no gweterera tũgweterera tuone ũrĩa matacũkia mau megũtacũkio na twaheo mũmemba ũrĩa tũkũheo no kũmwamũkĩra. MCA ũyũ no aracakaywo nĩ ngwatanĩro ya ma-MCA bũrũri-inĩ. Rona Rosem niwe mũrũgamĩrĩri mũnene wa County Assembly Forum. The IBC is working towards having the by-elections. This is happened within 2023 and this year of 2024. Then for the nominated members, it is within the party now to work on their party list and issue the nominated member to the County Assembly. Mothe kenda wa 10 nĩ atĩ rĩu kĩama kĩa UDA nĩkĩo gĩetereirwo kũnengerana rĩtwa rĩngĩ rĩrĩa rĩkũihũria ithenya rĩa Ezra Kabuga mbunge-inĩ ĩno ya Kiambu. Aromama kwega kuraga, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.